Rere mene tiganeta ya fururi ya bete gushemo ni ngaraguge kudiki mkiadu edhe ni kia bete tafarira ya urimi wa kiriu oweka ineta hydroponic. Ne urimi urea irio ikuragiri uruguru wa maratathi na faifo. Nodu hudhagira mitaratarata urimi wa mugoda. Mwena waru gire kikuyu kauntini ya kia buniku uge kudikia na kena iretu manjita nire mwaka mudhiru. Na kwa beriri ya tafarira ya urimi dhudha wa okure kia madhomo university inyo mwego kufururine. Toa graduatire mwaka wa 2017 December kuma hauri tokia bia gwesia niki tungiremia ki odo tungiota guskuma maisha maitu mathina mbere na tokiona let you see sinisi yojega tondu nikindu tikindu gya kawaida so adu nimegukorwo mena that interest ya kumenya nikindu mekaga especially mwe youth hydroponics farming technology ile nimo nikurima hatari kuhuthira tiri wa kawaida wa mugunda tulimaga kuhuthira mahiga metago pumice o kama tukania na kamuthanga getago cockpit ga guteithiriria kuiga mai no basically mudu dafatara gatiri kukurima ufatara go mai wedo wa urimi ni guo marehete hamwe magatuika kindu kimwe na ruthiomi ruonerwa urimi makiregana na aria maugaga urimi ni wa andu akuru no re enjoy wana ukiruta kwa weta mundu mwithe no ku enjoy tondo ni na ni smart farming toko kava we vakenda kakana ndwe na gukavoro yemumera over ndewega gakorwe na thino gacenjia no ti na ninda yeka ni ni tuto ni kuroria na ameva mai kwisha mauro aru ne na gumenge tondo better greenhouse ni confined na rafu maundu tratumero organic. Riri wanyanya ishiwa ya kuhegesha maitho maku ugeshire nota urimi ure auge, no dhogora wa urimi uyo niwe kura nete. Nisi kura gana ihenya ni kukoro, stire ya thira nutrients ura siheredele koguo simera gana ihenya kukira mugunda wa kawaida. Ni urafatara attention muno todo, egegie mwono noti itana spread ina umenyo rio guwe kukoro ni kumiruta kire, urute kire kioru ugete getika mbukize kukoge. Amu ya makiri manyanya are agi makora guwa boga ine iria kaigeshe dagi omekawa ine menene. Togo ayuthi yenge nto yandaga mbiye siya narua. Nerona nere nengu enda kuinvest, enjo kerie na ni invest rengi. Nenona nire nengi vata kongoria kuexpand. Kuexpand mugunda yako na nevenya tondo ungiona in two months na ngora na ketha na natwara thokori koguo ni kuvota ngorie kani expand capacity na mugunda koguo ni kuvota kuguro much faster ne urimi ukoragwo shoreiro tondo mabagiririe na uri mimera iri nyuaga mai mufago uri wa kiro matagithe na mage iguru niguo kurwa na tutabi koguo rafatara itagi otari ya litagiri imwe kana giri igiri magaikaraga magithiururukaga kuma boboine guku thiini na gucoka tucibindaga maita matatu gubindi nikuo guitiriria mai mena fertilizer ugekira kiroko ranji na hwaini na advantages ya kurima uu ni gusave mai gusave space to mai ni guikara magithiururukaga no ungirora guku no wone no uhandite nyanya nyingi gukira uria ungihanda mugunda-ini wa kawaida chemicals utitumagira chemicals ino cia synthetic chemicals cio utitumagira tondu riu system yetu ni organic na gutirietha tu ati kwina soil borne diseases ni plain riu mauro aru nwangana mundu aretire arike kuharagana kwa urimi uyu ni ta gubucia kwa ritho na nikio ari watho mundu atafoke maini maya madawa atanaingira thiini wa greenhouse urimi ni hydroponics ndi kiria gibatarikanaga muno ni ukorwo wi mutheru kuige to ni kindu urabatara gukorwo wi very hygienic ni kindu ura controla everything koguo no nginya ugakorwo wi keen very daily services ugascout ukarora uria kuhana ugacihe maĩ wega na gwakinya ni gukenerera magetha mokaga mebe baine makiria mwena-ini wa mboga ino ugithi wa mboga ici ni thutha wa ciumia ithathatũ na cio nyanya mĩeri ĩtatũ urimi ni ũmwe wa itugĩ inya iria irongoreirio mũno nĩ thirikari nene na gĩkundi gĩkĩ kĩa anake na airĩtu nĩkĩonereria kĩega atĩ bũrũri no ũgĩe na bũthi angĩkorwo akenya makĩria mbeũ njĩthĩ no moe mĩeke ta ĩno na kũhĩmbĩria urimi ngĩribotera inooro tv ndĩrũngĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.